Mwaka wa kĩgĩna wa 2022 2023 ĩtanyĩtwo gũtambũrũkia ũrĩa ciringi tiririoni 3.3 igũteithũra kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre harĩ mũrĩmi mũnini. Ateti nao magĩeterera ndũmĩrĩri ya Yatani na hĩkĩ nene nĩguo mamenye njĩra iria mekũiyũkia cia kwĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩnene, kuona mwoho wa Kenya Kwanza ũkoretwo ũgĩkuruhania na o ũndũ ũmwe na gũtetera mũrĩmi mũnini hĩndĩ ya kambĩini. Timu ya Kenya Kwanza tumeweka kwa budget shilingi bilioni 50. Kila jamii ambaye hawana mapato watapata shilingi 6,000 kila mwezi. Ĩno arĩ bajeti ya mũthia wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta. Kĩbarũa kĩnene nĩ ũrĩa ĩkarĩkĩrĩria ataaramu a maũndũ ma mbeca makiuga thirikari nĩ ĩgũbatara kũiganania ũthii wa na mbere na mahũthĩro ma Kenya, kuona ndagĩka-inĩ ĩno aingĩ no maracaya. Haha nĩ handũ haritũ mũno na thirikari nĩ kwenda gũkorwo ĩkĩgeria gũka na strategies njega ya gũ-communicate na Wanjikũ the Kenyan citizen, nĩgetha akorwo agĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio. Maga kumĩra wega ũguo, nĩ gũkorwo kwĩna backlash kuma the opposition, rĩu andũ group ya Kenya Kwanza. Nĩo makoragwo marĩ kuo parliament, nĩo makoragwo marĩ kuo bunge-inĩ cia county, na nĩ makoragwo mena platform ya gũteithia Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ aramabatara. No ti ihinda ta rĩrĩ rĩtuĩke mararĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa matiatarire president witũ, macoke kũhũthĩra njĩra ĩyo ya kũhũra thirikari. Mĩahũ-inĩ ya kĩũteti, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrauga ĩgwĩkĩrĩra ũkũria kuma thĩ, nĩguo bottom up, naguo mwaho wa Azimio ũkĩoneka gwĩkĩrĩra gũthaĩrĩra arĩa hatĩrĩrĩku. Kũngĩtuĩka taxes nĩ cikuongererwo, koguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũrehe thĩna mũno. Nĩ ũkuona ũrĩa kũragĩrĩ na thĩna hĩndĩ ĩno ya maguta, na andũ aya me mwena wa Kenya Kwanza makĩhũra thirikari makiuga matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩkĩ kwĩna cartels nĩcio ciranyitĩrĩra, na ũma ti cartels, nĩ mĩbango na marĩhi marĩa ma maũndũ marĩa makoragwo megiĩ ũhoro wa maguta. Ona gũtirĩ thirikari ĩgathondekwo nũ kana nũ ĩtategemeagĩra igoti ritũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria angĩenda gũkorwo andũ arĩa aratongoria nĩ marathĩnĩka. No kũringana na mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ, kwaya maya mothe mage kũhotekeka. The new government nĩ ĩgakorwo ĩkĩoya mwaka ũyũ, no already nĩ yabangĩrwo ũrĩa ĩgakorwo ĩgĩka. Koguo haha he guoka mwena wa siasa, na nĩho harĩa tũrĩ, nĩ gũkora mũno mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gũkorwo ũkiuga andũ aya matũmĩrĩte mbeca ũru, moete mbeca magekĩra campaign, mekĩte atĩa. Mũthenya wa ira gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya Senate, icirĩro-inĩ rĩa wagi wa maguta bũrũri-inĩ, njũkanĩrĩro ya mĩahũ nĩ ĩreyumĩririe mbica ĩrĩa rĩu ĩroneka kũrongoreria ũteti wa kwĩmathĩra kura. This is a naked government, and this government, if anything, we should pray quickly that 9th August is brought forward so that we can vote them to go home. Part of the dysfunction in government now is because of the conduct of the deputy president. But I'm glad that the signs are there written on the wall that that particular individual will never be the president of the Republic of Kenya. It is written out. There's a time when I had doubts, but now I have no doubts. Wa gweterera rĩu nĩ kuona ũrĩa thirikari ĩgũthaĩrĩra mũkenya ona njĩra iria ikũhũthĩrwo kũngania magoti. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.